Subscribe to our channel, ring the bell to get about our latest videos. Ogimiriro ni kiroto mugethi nado oguo ndo mugutwaranite makinya royo maringa royo rawe otaringite. It means separation. You will be separated with your success. When a success ya kuno mukurano. I'm waiting for you to write it down. I can see people are busy writing. Thank you. Ogirota wa igotine mwena judge na mawakili in a room. It means the spirit of gossip will attack you. You'll be judged. Nyogo tu roma odoma maheni. Nyoko yirwa igenyo shigo could destroy. And especially ministers. If you find yourself in such a room, be careful. When you are retrieving, kanarero ragucia kirotoge kinege dogi tauko. Gaini agiragia omenye aya nea aya othe ndira kugwetera iroto-ini acio tondu ange ngai angekuonia nenga ni oreka oguo no ugwethi to ringi ni mundu too close to you. Omonaga na guku kana kona na mutu ungi ngai agakuhitha tondu ngimenya no uringe kere ringi ni mamu wanyu ringi ni mutumia yaku ringi ni mchumba ringi ni your brother ringi ni your sister. No, I told you. No, give you the signature. Ya kiroto kiu, orege the source. Ni gai, ni goma, kana. Newe. Gaya kera jakufu. Gokore ne gakohe. Ko uore hagu komete ne gakohe. Aheroko. Namoko jokeria. Kiroto ini. Gathiko ici mutirande kono mukienda kwaria muno. Haha niho heragwo agatogagia documentoro. Aicio ni ethaga. Thijiriga yethaga. Nikuri kiroto active. Na nikuri kiroto giokaga kuri we uhana mwiroreri. Cio ni iroto maita meri. We have active dream. Haria we mwenyewe we newe uma active. Newe kuhuragwo, newe kuhuranaga, newe uma njaga, newe gutubiraga maine, newe guthereragio, newe. Na heiro to ingi ciokaga cia we wone maundu magikika. You are spectator. Te ndotire kanithai, guikaire handu, ndona ng'ania moka, mathie, ange moka, mauga, we nduri handu participate. Ni kwirorera. Isa tugitaga an inventive dream. We do active. Ni event. 90% ya iroto icio ni hingaga. Ongikona kiroto ta kiu hoya. That's a very very dangerous dream. Igikorwo negative hariwe. Ni kiroto gwati muno kekoro ti maundu mega kikwaragia. To kiu kwendagio wonio okuonagio ora guguthii na ora gugaikara. Na ikone ni mundu wonio uhoro wake muhoere. Ni kore dream ngai atangire korote we. No arekire uroterwo nigetha wirwo. Come on. No arekire uroterwo. Tareke itu muhoro. Muthamaki eta Daniel. Amorira ndaurira kiroto giki ndotete. Muthamaki Danieli ataura akiritrieve ataura. To muthamaki narega kumerorera arotete amerire ni muhenetie muno. Abai muri retrieve kiroto kuri nie. Muthi murote gwo ndarotire muke mundaririe. Na hau ni pastor muri thira kuri you are doing deliverance. Gutire mugoroki ukahoya hone utambete kuri retrieve kiroto kiri arotire. Tondu agoroki magurukagira in dream. You sleep, you wake up mad. Ewe no kinya retrieve kiroto keu. Hau ni haritu muno. Hanidaga intercessory na mahoya maigi. To ni haritu hau. Lakini yasiyowezekana na mtu yanawezekana na Mungu. Danieli alire muthamaki atiriri. Muthamaki witu kiroto kiu urarotire ri kaba kingire giatho yaku. Uguo urarotire kaba ngire tho yaku irarotire tiwe. Tondu horo waku uria ndawona wathi kiroto-ini akikimutariria uria onire muhianano wari na maguru magicango wari na atia uria wagwire amwirire ni kaba gitangiuma giaku gwikiroto ungirota we riuria kaba gitangire giaku kogo kuiroto ngai etangire korote to ni gugusikia muno atumaga mundu ngi akorotere koroterwo ni muhoro wa koroterwo tigate ithako rira ria kurinu ria korotanira ati atumia
icio no fituko muthemba ungi ndukirotera mundu mutumia kuni kuringithanio karora Monica karoguo kana mangihotana na karora kamuikirio mundu mutigaire murugamia njirire orire kilomita 25 na maguru aroteirwo gacocũ kange kari hao kiona wega ni kuhura weru atwikiria ya ndonyo ya cege akiorera mukuru ucio ayush murugamia ari omwe akigoka sade atwire ane toka gacocũ ka biu. Now ungirota na mundu oi or a close person to you na nikiroto urona piu giki kine ngai uraria kwi uru gukora mundu uyu kana ora wamuona ahana make sure na wahoera mundu ucio iroto itire itheru kiroto gitire itheru kiroto ni kuo thamaki wa ngai na wa ngoma uri kuu ni ku mundu athiragira. Let me tell you something. Muthenya omwe aya giere no maikare the digo na dafashi muthenya omwe ngiuma cukuru ndina kabagi uretwo kirega to bagi haha mura bagi cia cukuru gyo bagi atengera karuga gyoku ndengerete ngiona handu hari na githomo na kiari na kurino ngiingira githomo-ini kiu ndaingira ndakorire muthuri mukuru wari na nderu na nyona ngiingira kiuga eni uyu mwana kioria uyu mwana kioria ngimaka muno akijeta ndiona uniform akijera niwe akijeta karitwa akangidetagwo ni mami na my sister itegutinda ngikagweta haha gatika huthika against me thutha uyu he mundu njui ngicokia kunjitaga uguo mucii kana ini whereos akijeta ritwa ngirigwiritwo no uguo to ndanjitire gitahia ona kana JJ akijira weri ndakuona akijira ndirakuonire ndakuona ndakumenya na uria ndirorotete ri werehe ringi o uguo ndakuona wina mukwanju ruriye rwarahete mburi nyingi muno ukirithia akianjia kurira akirira muno ngiriko muthuri aririo niki akijira ni ndona githima kiwero-ini handu na marori ma mai mena matangi maumite kunene muno matahe mai githima kiu na we oguo noguo gugaikara akirira ringi muno nginya ngikinya handu ngimuria niki gatuma orire mundu wa ngai akinjira miaka 7 yathirari ni hagoka karuhu akijira niwe karuhu karegetagwo ngoma ciaka kare kabiririkaga ngimwira akinjira niko karamuriria todo ungikona kiroto kia ruhuho rubiririkanaga kiroto-ini it means destruction and wiping out at nothing will be repaired ruhuho rungigera haruthia na nyumba eno gatuka debris andu aria moe mabũrũri ma America kuria gukaga ma hurricane na Katrina ni muwe maria mafratenaga estate ngima igatigwa flat tari guku guothe kuma Bima Road nginya Kamae ruhuho rumwe tu rugatiga debris and rambos ungikona kindu ta kiu ni very dangerous kijathua miaka 7 yathira ni ugakorwo ni karuhuho kau na ni gagakuhuruta muno ungigaguithio ni kori maundu mau ndakwira matikahinga no kangigagutiga rungiri oguo ndakwira ni gugatuika ngimaka muno ngiguo Yohana ndari mwana ndarwa kindu standard 3-4 ngimuria miaka 7 ri twanjie gutarari akijira mwaka omwe he ngai ni ta miaka 2,000 na miaka 2,000 ni ta muthenya omwe ona ni ndioi hau ni hodatigirwo but let me tell you miaka 7 ni akinyire and I went through hell testimony sikidie damuhe gathinduka emwe ngagura malaria queen 10 ewe nge 10 dikorio ni ciake ngakorwo na 60 of them ngatahaga ina njagi ndecinywe bikano rwakinya handu ukora we mwene ukora na ti mundu urorira niwe weyurira ukora gathi ukihingira kundu ikarage kundu tene worire
Don't joke around with the dream. No. Ado aria makorogo maria fata muno guku thi. Ti aria makoheaga mbeca, ta aria makohoyagira. Ana kĩndũ mũramugathia gĩcagi to gĩcagi nĩ kũrĩ mahoya genuine. Oigua gwerwo rekei tũhoe. Kaugua mũtumia hau era Ngai rathima ciana ici mwathani rĩngĩ nĩ mamu wanyu. Harĩa ariugĩra amen ũkaigua Cornelia mũtumia ũngĩuga o rĩngĩ mwathani nĩ twacoka ho tondũ wendo nogagio nĩ ithuĩ. Akiuga amen ũkaigua ũngĩ harĩa o rĩngĩ Ngai no tuoka. Mahoya mau matumia acio ma o rĩngĩ Ngai nĩmo matũtũirie. Ti maya manĩ rũbĩ wa dabura kadabura na kũrũndwo. Ũkũrũndwo ũkĩrĩ ũrĩa uma. Diaga igecagi akirathimo mo kia muciari mutungatiri ndari kigongona gitire kirathimo kia muciari wabici ya muciari de representago nitugereira winjiristini ngutiro ndututekite pastor Sir James ni akwirire kwiri twahoyaga na tondu ndumetikitie no nginyagwe wahoya wana ndaragwa ukaguthira haha na ndu matiramenya go in Jesus name Jesus o injiristi uri ogoroki muingi muno akoro tu gukahitũkwo nawe to mũrĩa ingĩ ũgokothiĩtwo nawe ũguo peke ũtwarĩtwo nginya thĩ hatirĩ ũndũ gũcenjia hau no gĩko kũgĩa Ogwa ministers here turarera guku my sisters na anake age you must run that tokinya mundu agwo nigetha Ngai onanie ndakorire kanda ĩmwe rĩu ndatuĩka mũtungatĩri although age ona nĩ mataga he andũ mũndũ akinya aka slow down you tame down inyitĩte mũndũ mũrwaru maitho guo ciara ikaingĩra kwĩ nuthu na kemea hii macho itoke iweze kuona ngemwĩra nĩ ũgũthũkia mũndũ maitho heria ciara pa mikono yako hapo eko mũndũ ti ngoma ararutwo cio no cio ibataraga pain tondũ ngoma no nginya ũiguithie mwĩrĩ ruo nigetha mwĩrĩ waigua ruo wĩtĩkĩre kwĩ detach na roho ũrĩa if not deliverance mwathani witũ anyitire mĩgate ya kĩhĩ ĩigana na thamaki cigana akĩnyita ũguo akĩra ithe awa oni andũ aya nĩwe wandũmire o ũguo tu andũ 5,000 makĩrĩa you don't need to pray too much ukona mundu urahoya muno kwanza mundu urahoya muno ndoine ndahoyage wiki wero hoithia irio hoera irio uhoya ndagika 20 ni hindi wagia mweke wa mahoya that means you don't pray atukira hoithia nigetha turugamie muhunjia uhoithia mahoya ma sermon ngima ni mahoya ucio mundu ndahoyage wiki mahoya ma public matinaga second 5 mundu hoyaga style ya president witu na ukaura unaomba tu kidogo kana mara hoiro ni mheshimiwa Matiang'i hadi shana kitu kikakegeranio simuliona si waziri aliomba teka nini tu ona kuhoera mundu atulitie maru uguo tuli hanini neno ni thimiti na iru kwa jarume maru na mahana kanyundo atulitie iru thimiti no coke hoenda kana nuthu Ngai honoki uyu riu nioka ni erira atiriri Ngai Ngai muigwire tha oi baba taririkana kuri aranyuaga na jakirira maranyua nacio oi uyu mundu no etigire kuhonoka kidogo tu nugo thicoka hoya mahoya maku wewi te hoera irio ici wahoera nginya ngima mwathani urathime ngima ĩno ona mũtu ũcio nĩ ũndũ wa kwĩnyihia ũgakimĩka ũrarehire gĩthĩi itũra rĩrĩ rathima gĩthĩi kĩu no gĩikũrũkĩrie maguta maku matheru gĩthĩi maguta kana gĩa thitima ũkĩhaka ihaka rĩa mwanya pana niĩ ndikugaga hoya itacio ngugaga mundu ũrĩa ũkũhoyagĩra ũkira gũkũ kauga Ngai ririkana ng'ania no arũe mbara cia iroto ciaku ũtekũmenya
Agwa kwa kuiguru ni uge ndi hoyagira mundu umwe. Akota ngioya kungi uge ndi hoyagira bishop. That has saved me. Igire na kindu miaka 18 mbirira-ini. But I thank God. Todo muthira oricio ni ndicionete. Cio ciagiraga mai. Na nyonete mburi cio ira ruriye ticio ici. Lakini ndirareithia. The dream has come true. As marori mau matuka marauma kunene moke manyue mai githima-ini giki na invitations iria ndumagirwo cia mabururi. Tarau ndare thi mweri 10 ndirarega guthi. Kuri marenda thi next week ndirarega guthi. Gathiire. February 14. Haya. Na tikitu giki ndathi gutwara ti kwendia na ti kugura. Ni gutwara kiria kionetwo kiroto-ini ni mundu. Kogwa iroto ingito nginya wirotere we mwene. Someone can dream for you. Todo kuri ingio kirota kihana kiu kia muthamaki Nebukadneza. Erio ni Danieli. Woi muthamaki witu. Kaba kiroto kiu kingire kia mundu ungi. Kaba kingire gia tho yaku. Kwenje kaba kingire gia tho yaku. Ni kaba ngiri tho yaku iroteirwo guo no tiwe. Todo that's the end of you. Wewe kwisha. Kuma hau no mene takeri press. Mambo ikaisha hiyo. Now Jakubu aherwo mugunda kiroto-ini na atongera kuo. Nathie kwa Labani. Akinya kwa Labani akorana na muthuri mutunyani, muthuri moru. Akorwo ni kuri athuri njoi ndabaci oru. Mwite Labani. Labani anyita mwana wa mwari wa nyina kwaja Rebeka na Labani ni brother na sister. Anyita mwana wa mwari wa nyina amurutithia wira uria wirigite guturakaria haha turi andu othe kanitha tukimwe turi arakaru muno. Amurutithia wira miaka 14 14 ni ndwaka yetu. Ona ngikorwa hana atia 14 ni sa 14 no. Miriam 14 sa kedute menina nini. Grace kwani ni nini 14 years. Na mafi naruta ya mbere mugwanja arikia otuko amurehera songo akugumirio wara tondu rakerire githe gutigituikaga nirea rea ni wari gicongo ni ariraga ritho na tondu hikio gikagwo tukuri no murango wahingurirwo agitindekerwo mundu roshini ni yathomire bahasha gukora miaka yake mugwanja ni ora aikora mama yake muria nko no ujike ogwo kimura we ora ni oe uria mukuru ndangika mbere uria munini kimura akiregete kunjiro gitukenjia ndiru niki mugunda uri oho oya ica mbeca kokwo mugunda wi hau inge mugwanja huwa andu mundu utari tha unginyitwo ni Labani no urutirwo kuu ni kiroto. It's only a dream that can save you from such captivity. Ado online ni mara tukasikia adini message ino ndironire makiuga ati kanitha ukirite ki kuri andu mawestete their time and energy maundu-ini mataramenya kuo maingirire tondu Jacob doi ni kiareka kwa mama we. Mama ya mwiraga atiriri waruta wira mweri ndikurihaga na mburi igiri mweri wa kinya akamutunya augaga ati ni maita 8 kana na 10 baba wanyu akira atumia ciake agarurite mushara wakwa na kahenia. Genesis chapter number 31, go there. We start verse number 10 if I'm not wrong. Kiambiriria 31:10 na gwikinya atiri ati hindi iria mahiu mambirie kuigutia ri acha coka thutha hanini ta muhari wa kada kana inyanya nigetha tugie na flow inyanya na riri riria akoragwo oigite atiri mahiu maria mari njugu nimo megutuika mucara waku hindi yo mahiu mothe magaciara turi twi njugu ninge riria oiga atiri mahiu maria mothe mari manyaga nimo megutuika mucara waku hindi yo mahiu mothe magaciara turi twi manyaga nyitirira anyitire Jakubu akimura atiriri morio tondu rarekirie kurimira ahiretu ri
riu ni kurithio kurithia i na musara waku ri ni tofori turia tuothe tuguciarwo twa mahwa no yothe arangio mwene yakwa arikia gwika guo ndi muhunjirie horo uyu akioya thenge ciothe iria ciari cia rangi umwe Biblia yugaga agicinengera ari yake magicitwara rugendo rwa mithenya 3 tareke inde muria thuri na atumia mbori ciumagarite na mundu mithenya 3 kuma haha ri thiku ya gatatu igakorwo ku etinaroko na kuwa thengetheri thenge othe nigetha mbori ici tikona ya gucihe mbegu ogetha tu Jakubu ndakone kindu amutunye tu ringi arithie buri no thiukorika hau igwe maundu Jakubu Ngai ni endete Jakubu muno Ngai oro mwenda uguo amen Ngai agioka ikikuruka hau oguo niguo Ngai akirutire mahiũ mothe gwĩ ithe wanyu akihe tathikĩrĩria oguo niguo Ngai tondu riria thoguo anjĩrire tũri twa mahũa tũrĩa twa mahũa hũa na manyaganyaga nĩ tuo twakwa mbũri ciothe ciaciarire tũu oneheretie thenge na riria cukire kakiuga atĩ ningĩ ciarangio mũno cio ciakwa ciothe igĩtuĩka ũguo oguo nĩguo Ngai atunyire thoguo indo amũtunyeire kũu ta thoma ũigua indo citunyanagĩrwo kũ na gũgĩkinya atĩrĩ na wĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mahiũ mambirie kũigũta rĩ kũigũta means kwenda ndume kũigũta nĩ kwanjia kwenda ndume hĩndĩ ĩrĩa mahiũ mambirie kwenda ndume rĩ hĩndĩ ĩyo mbũri cina ũrugarĩ wa kwenda ndume rĩ ngĩgĩtira maitho ngĩona na kĩroto atĩ hau nĩho ngwetereire ngĩgĩtira maitho gũtira maitho nĩ kuga ngĩrora igũrũ ũguo na kĩroto ngĩona atĩa ngĩona na kĩroto atĩ thenge iria ciahaicaga mahiũ ciarĩ manyaga ngĩona thenge kĩroto-inĩ ngĩona thenge iria ciahaicaga mahiũ ciarĩ manyaga na ciarĩ njũgũ na ciarĩ mbu na ciarĩ njũgũ na ciarĩ mbu iria ciokire kũhaica mahiũ acionire na kĩroto oguo mbũri cia Ravani itiahaicirwo practically they mated in the dream I don't know whether you're getting me they mated in the dream tondu thenge cia manyaga hatakĩrĩ no kĩroto-inĩ ngĩtira maitho andũ aitũ mũtithomage Bible reduce Facebook read the word of God during your free time read the Bible download the Bible app ona kodu igithuku kuna Bible cia Gĩkũyũ kũu ati nini endo cokera rĩngĩ mũtungatĩri ũguo nĩguo Ngai akĩrutire mahiũ mothe gwĩ ithe wanyu akĩhe na gwĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mahiũ mambire kũigũta rĩ ngĩgĩtira maitho ngĩona na kĩroto atĩ thenge iria ciahaicaga mahiũ ciarĩ manyaga na ciarĩ njũgũ na ciarĩ mbu ngĩona na kĩroto eta ndora inyuothe ũguo na maitho manyu ta imagine mbũri haiceirwo kĩroto-inĩ na ĩgaciara in the dream ũtonga wa Ravani atunyeirwo kĩroto-inĩ no ũtonga wa Jakubu wokĩire kĩroto-inĩ you need to dream come on tell your neighbor you need to dream ndũmũrora wega ũmwĩre wega you need to dream no mwĩre a good dream mwĩre nĩ wagĩrĩirwo kũrotaga iroto iria njega nĩgetha korwo gwĩ thenge ciaku kwĩ mbũri ciaku itaraciara ndatha thenge icio ihaicaga iroto-inĩ cianjie kũhaica mbũri ciaku cianjie kũhaica kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩrabatara kũbataraicwo ĩyo biacara ĩbataraicĩrwo kĩroto-inĩ ũhinga maitho gwanjie kuona supermarket ũhinga maitho gwanjie kuona matatũ ciaku in the dream the Bible says Jakubu nĩ kamũtĩ oire kamũtĩ kaigũ agacũhia haha agatiga hena hatarĩ kĩgoko hagatigwo he ha white haha agatiga igoko nĩ green haha agatiga akonora rĩgakorwo rĩ white kamũtĩ gagĩtuĩka ka mahũa mathaa mũgwanja rĩ rĩrĩa mbũri ciathiĩ rũĩ mĩharatĩ-inĩ kũnyua maĩ agacigĩra kamũtĩ harĩa mbere mbũri ĩyo ĩkenda ndume ĩrorete kamũtĩ ka mahũa ĩgaconceive kĩndũ kĩa mahũa twĩna mandagĩtarĩ haha twĩna andũ athomu haha kĩrĩa mbũri ĩrorete na haha rĩ na wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkũ rĩ irokanĩra kũ cironanĩra kũ icio nĩ irio igĩrĩ tofauti itiganĩte na mita ĩmwe
kundu kuraihu muno na kiria maitho marona koguo ndocio ndurekikira hau urekikira in the spirit, and the spirit works in the dream. Say amen, amen. Kadekie gorekena kuga o every dream warota joruka na njaga rutara wira rutira kiroto kiwira angekorwo ni mundu wa ya kendo gwaku kiroto ini aya document kana ya bible kana ya any property in the dream wokira roshini eta mundu ocio na kanwa gaku omwera we uraire kena giakwo tuko in the dream dagwatha ucokie na roho wa Ngai mutheru kinyira muici ucio arrest na ucokie indo ciakwa, call them back, revoke. Thank you. Ogenyita mundu ena kindu giaku kindu kia mbere tiko punish kindu kia mbere kwamba kulipossess wali possess kindu giaku punish niguo kana kioguo ringi hane hotukaga by fire. Tumerusha moto wa Roho Mtakatifu, tumekupiga mishale ya kiroho inayoitwa violence. From the days of John the Baptist, the kingdom of God suffereth the violence, and the violence shall take it by force. Kumahedi othamaki wa kumahedi ya Johana Mubatithania othamaki wa Ngai ni aria mefunjo na we gwatagirwo na funjo. Okikara otawi mweje okikara otaruhiro ugwerire mau mothe ngwirire maoru moru wokira rucine claim your hair ona wekora nayo claim your hair kiu giothe attacked claim it ogo ndakora tukigokira ukora certificate cia kushikarirwo ni mundu kiroto-ini cioe ci dedicate ringi na wahota thina cio kigongona-ini. Ukikara otawi na kana gaku onyitite, you're holding a dead body ya kana. That mean koguo ne kuga your vision is killed. Na mau no ma wachawi iyo ni ya uchawi direct mau no maundu marogi nago kana kau ugathike kau gaku ndugaikara nako karoka gugathika oya maguta oya mae oya cumbe uike mathiko makana kau ne ndathika kaimba kau nyuma nako tuko nimekazika na ndaitararia maguta mangai ne ndakaruma na ndire na kaimba hando. That is how you do it. Odo moicine kiakago ne kunyitwo kendo ekwire kigikago ne guthikwo oria wonire kiroto-ini kiu negative eka uria gwikagwo physically eka uria gwikagwo physically akone mucini kunyitwo nyitagwo nyita muici ucio kama ta yeye ingia kwa mbingu sema nimeingia hata kwa mbingu ya tatu ndaikira nginya thĩ ya gatatũ ya kiroho ne ndanyita rora kuire kindu giakwa akone roho uthio kore roho rugiragirio ringe areria roho to dry up wakira kiroko orwire we roho roro okire mbere yakwa ngithi ndaga kuringa ndakoniaria na mwaki wa Roho Mutheru. Dry that water, kausha kausha nini hayo maji. Okirota wena matambara matangari ni kimekago sinikujoma okirota wena matangari twana roho apuva tene ngwirire okiro machine ali ohoro washike matangari mau nyuma namo ndamucina na ndikamwe hubonari okiro kore winjaga ore ngwirire kiroto kia winjaga keminaga no gucamania na disgrace ara Roho Mutheru dress me up maundu mau meke omarie physically and practically oguo neguo mundu anduaga iroto iria njuru na cio iroto iria positive. Obey the voice. Tara Biblia ugaga ng'ondu no cie mugambo wa mureithi nake mureithi ni oi ng'ondu ciake. So you must know the voice of the shepherd. No nginya umenye mugambo wa mureithi. Obey. Tondira kuriro ragetha time kiroto kiu ni kiari kirenda o act hau kana ni kia future. Ukirata wena uniform shirute na utoe kabisa na ugani ndire mwana na gutiri kundu nacoka thutha. Denounce. I control strong spiritually. Taru gwedira ogiono githambira ndoro-ini, you are swimming in the debt batoro-ini eko kiuga ni wanyuo ni kunyuo unyuto kiroho. Now you are prone to any manner of sin. Okira withambe roho wa Ngai ni meoga ona gota ukira maikira yo thi bafu umekira cumbe ma dedicate
wethambe na uge ndathamba ndoro yothe na nikio muna guku tukimuhe giathi kaingi to purge iroto iria imo mukomurite nyama iroto-ini akimunyite mai magiko kiroto-ini no kona no wanyua piu no ndo muhotho muno gukira rucini hoere maita maya umatherie thini wa ritwa Jesu ndatharia kiu giothe njikirirwo ndotuku agitikuruta wira thini wakwa he muiritu warotaga akomete na mundurume na muiritu ucio mundurume akaingira kanyumba karia aikaraga mundurume muiru gukira ndabaci ngai arogoco cio ni muiru muno appreciate ndabaci aikarathi mundurume ucio aikarira gite muiritu ucio ni muhonoku twari yuthi nake hindo ndari mwanake mundurume ucio agaikara thi akagwatia thigara akanywa thigara ta ithano acokorwo kahaica uriri agakimuthukia hari ari igwira okira agakora tundu cia thigara hau nema nenywe tundu cie hau na agakora pio ni akometwo nake practically how no ministry yakwa ya deliverance yambiriirie to do that tajira tere tundu ici physical ciumire ko nagetha coke nginya haha kwe mundu acio mera ho akomboka okaga na akaingira spirit agatuika embodied daimono yatuika embodied ihanago mundu na gutiro ndu itangika acio ni masquerade they masquerade they disguise themselves na kuri andu matura matengeragio ni andu acio uteguthie tena fara haumira imundu